Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo mũcirithania mũnene Lucas Onyina atuĩte itua rĩa kũrekereria Ekũĩrwo anana arĩa magwetanĩtio na njama ya wendia wa cukari wa thumu, o mũndũ akĩrekererio na bondi ya ciringi 800,000. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all. O mũcirithania Onyina nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie igoti rĩheane mwerekero ũcio, akiuga cira ũcio ũgatuithanio na wĩra ũrĩa ũrĩkĩtie kũnganio, na o mũikũĩrwo nĩarabatarwo gũkanekinya igoti-inĩ rĩu kuma tarĩki 6 mweri ũkĩte rĩrĩa cira ũcio ũgathiĩ na mbere. Motivation for an accused person to abscond. The nature of the charges is another consideration. Presumption of innocence notwithstanding, I have taken into consideration the charges that the accused persons face, though that is still subject to proof by the prosecution. I therefore consider it appropriate to grant the following bail and bond terms. Each of the 8 accused persons herein. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũikũĩrwo mũnene njama-inĩ ĩyo Crispus Waithaka erĩga kũnyitwo nĩ maobitha DCI akiuma Dubai agĩtwarwo mbaũ-inĩ na Samuel Njuguna na rĩtwa rĩngĩ Samwest Distributors kuma mwena wa Kawangware, ũmwe wa arĩa manyitĩtwo njama-inĩ ĩno, na ndũmĩrĩri ĩrĩa Samwest andĩkithĩtie augĩte agũrire ngonia 1,640 na gũtwara thito yake ya Kawangware. Nyagia rĩu gũtirĩ kũraumbuka kũrĩa makonia 20,000 ma cukari ũcio marĩ, na kana nĩ ũrĩkĩtie kwenderio a Kenya, ciũria iria igoti rĩrĩgĩrĩirwo kumbũra kũringana na ũira ũrĩa wambĩkĩtwo mbere yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.